Ngũria muoyo wa mũndũ ũngĩkĩgũrwo na kĩ, kuona indo ciothe cia thĩ itingĩigana. Mbeca, mbeca igũraga o indo iria nyandĩke thogora. Ngũria muoyo ngiuma mbeca cigana. Yeah, ngũria muoyo ngiuma mbeca cigana. That song reminds me when I was a bang smoker. Ĩĩ, ni ndagucagia bangi mũno. I used to smoke weed. Smoke weed, smoke bang. Nĩkĩo wonaga ngĩringithania mĩrango gũkũ ũguo ngĩhinga. That's why I bang doors. That is the reason. Yeah? Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twĩna kanda ĩho ya gwitũ gĩcagi ĩtagwo Maina. Ĩkĩnengera bunda yayo njĩke road trip with a donkey. I'm not a donkey like this Gamini. Stupid. Tia kũndora ũguo ũrandora hau. So I went on top of that donkey ĩkĩngua. Nĩ mũkuona ũrĩa mũgogoteni wohagĩrĩrio ng'unda matamu. Matamu nĩ ma, yeah, that one. Rĩu ĩyo ĩkĩohwo kaũndũ keho na niĩ ngĩmĩikarĩra ũguo mũgogoteni, ngĩamba ikũmĩra here here. But that sound is made only for horses. I never knew that. Ladies and gentlemen, Maina twahĩtũkanire nake ũguo, we e magũrũ akĩambata na ni harũrũkĩte na bunda ũguo. Ngĩra Maina, Maina, gaka ti kaũndũ kageni. No, this is a new thing. I've never seen that. Reke ng'unda ĩũmbũrũrũke ũguo. Niĩ ndĩrona harĩa mbere nĩ rũĩ, no gũtirĩ ũndũ ingĩka. I cannot help myself. I cannot. Ladies and gentlemen, bunda yathire ũguo ĩkĩhinga emergency brakes, ngĩthi ndambũkĩte ũguo maĩ-inĩ pa ta kĩng'ang'i. Have never seen that. I believe that donkey was a cash donkey yarĩhĩtwo ĩnjũrage. Yeah, definitely. Gamini, you are laughing. You think it is a classic thing. You think it is a classic thing. Stupid you are. I've never seen that.